Matinga maya makwenja farafara mariukitie mwihoko wa aikari ya Gatuanyaga Thika riri aririta ria mbere kwigira na farafara ya rami iria yumite Gatuanyaga na gutuikania matuura-ini ta githima kangoki na mage ikinyitana na farafara nene ya guthii Garissa kuma kona imwe nginyagia ria ngi mihango ya Waki diratigithirio kambuni ya Waki ya Interworks Limited iria iratwarithia na mbere Waki uyu igitigirira gutire undu o wothe wa hitana aikari maugite geke no takiroto kuona ni makwire ngoro thutha wa ciraniro itahigaga cagwa kiru farafareno wewe gutire toyerami miaka mingi miaka yothe Ubana tori tiri ego duwana eno ne orami abere eno eno loi tuwe kere rona dirikari ya uhuru kontak ino ne ame akaeta tu ugu orami no igire in time unako mareka tu mareke ya tu portion no wega ukiraka na hau au gadudha todo gutiare na modu ugeato heire mwihoko toyu ahotheri ya farafare no makoretwo magitara hadhara o muthenya kuona riria kwaura diragerekaga gari guku ikirahota guthie farafare no raihurita marima nduthio nacio irathia gona mathina gari irathia ikiguithagia thibiringi guku farafara koguo ni tuonete otheri riu ni muku na kwina kundu kurahaga kurarahaga mai uguo na tukimira muci turabida kwa gukana iratu mitheba iri ona ni gukaginya na gambuti Nigetha waumira wakinya okorwo ni tahari ya muguga ugacenjia ru nigetha ugithikuri urathi Kuma Waki uyu wabiririe aikari guko ni magunikite na mawira hatare guthutukania Kajuga wira oni taithiti andu ingi tondu tani ndi muikari wa guko na ni tuonete ciana nyingi kana andu ingi matarari mawira ni makoretwo me mawira Nimahetwo mawira maingi muno ma mama kwa andu othe mararuta guko ni andu a guko Thegia ya kuhuthia migendere Waki wa farafare no utanyitwo kwarahura wonjoria matuura-ini mothe kuria farafare no iratuikaniirie Ndina mwihoko munene ni tondu gugukura muno na nduka iria turona cie hinge imwe ni kuhingurwo ni tondu andu ni gukugia na akombori aingi ona ithu enyewe ni tu ni tuhingukite meciria Rĩu fara wona yoka rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu no gũthũkũma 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 Thirikari ĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni ĩmwe Waki ũyũ ũkĩoya ihinda rĩtanyihĩire mĩaka ĩrĩ Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandurwa